na tone twakora githaine kiahutia mundu riu karamu gaku muthikiriria hamwe na ibuku riaku na bible yaku niguo turike thiini wa university njitagwo wa Karindi na nie ndi mwega muthikiriria ndatinda thayo ngonekerwo ni Jehova na cirathimo ciake ikanjurira ta mbura aigua uira wako ni uroneka wi muigu ici ndio wi muigu ni irathimo mukurirwo cia Jehova ure kwana atia kwire atiriri umuthi ronekana uri low, you a bit low. Ndi low tondu muthenya wa iyo ni ndoire mwanake witagwo Mburu wa mutungatiri Ruhiu twathiaga gwakwa mugunda haria Magumu agatugute nyeki na runi moa yake twakinya haria Limuru ri ngeingira mukawa witagwo Kiboko ngimune ngiri ngimwira githio ugure magutai makiuma na mwanake ndakuite witagwo Mande na nie ngeingira mukawa guthie bata ni ndaiguire huriirwo murango ni muthuri twari nake witagwo Kariathi akinjira Mburu ni aguthwo akikira bara na Mburu aguthirwo ngimuoya ngimutwara Tigoni na ningucokeria borithi ciothe cia Tigoni ngatho so ni ciarutire wira mwega na njokerie anake othe ahau Kiboko anduthi ngatho muno tondu Mburu okire bara rori ndire kundu ngiathire aguthirwo ni rori na andu amagioka thibitari ni ndathi mugunda by the 11 kejia ni ahuruka oi na ndamutangathire haha ni ndakuria ndi thibitari riu nducio ni uradura muno tondu mami wao na baba wao mamu wa Robert na baba wa Robert ni umanderete kuma nini wako tondu kia gitu haria twakite ri na kiao ri kihakanitio ni ciata igiri nona ikugu nikuo twagithiaga nikuo twatindaga undu cio ni undituheire poleni sana na ndikire no ndunguga tondu poleni sana Ngai arekire wendi wake no riu problem ikoragwo iri ndeto cia kinya gicagi tondu ni makuika ati ni makujugania ndeto cia kinya gicagi tikiujaganagio ona gikoima Magumu ri mutumia akwa ira kiingirite nyumba akiugaga mbu wako riu wa gwakwa mucii uria urutagira wira ri aingirire akiugaga mbu ati ni ngeire accident tondu andu manyita ni we mundu anyita uria kwenda ona ngimara kiuga ati ndatigire Mburu ati ngiura ati arogotirwo ni borithi varavara makimutwara thibitari people can cook anything no gikeno giakwa ni ati ndari na muthuri na muthuri wa kiama na mwanake uria mateithanagia ni moyo uria ndahangire na I'm innocent pole sana no dina ruo tondu Mburu ari na ciana 5 you get me na gukirio burdens kire kushi na nona arathiaga wira nona na undu cio kandakaria no Ngai akire mwega ona muthenya ucio ri ndararire Gazere wauma kiria wauma na kutigoni dauma hau ndathi kina ngobu ri ndaikurukire Gazere kwa Gathere na mina mai mahio nikuo ndararire ni mukawa mwega ni ngocaga Ngai ntondu waguo oni wiki ndaihue haya riu ni nderwo kugeithie muno ni Chris Warumenye wow na njira atiriri rucio ni Sunday hwaini tugathie nawe hau tugathie kuona riri mufira wa Arsenal na Man City na ajira atiriri Chris ati niwe ukagura nguku Chris nyakagura nguku iria tukaria nawe na tiuguke na andu ingi ni nguku ni itu ni ithwe ni nawe kienyeji ne karugo no mwanake uri kurugagira etagwo Kama wa hau Rumenye riu no akigua riu muthiri ni thire sip and stay
Sip and stay. Tondu OCS. Sip and stay nĩ kũndũ. Ni mukawa. Muthuri mwene tumwetaga OCS. Nĩ egũthĩnjĩte kaburi. Wow. Ndathi na ndarĩa ngai. Ndacoka ndamwĩra reke thiĩ tondĩra gũthi gwa Kang'ori. Naigua ndathi gwa Kang'ori gathiga. Nona tondu Kang'ori nĩ ekwendagia abi wake. Uthoni. Abi nĩ agũrũ. Na Kang'ori nĩ igathuri wega. Wow. Ona ndekeno twĩ nawe haha rĩ ndigwĩcia nĩ meherete. Hena athuri mahurũkĩte haha. Arĩa na athuri mahurũkĩte. Makĩria cia abi. Cia abi rarĩ. Rĩu rĩ ũndũ ũrĩa wandakaria mũno rĩ ndarakario nĩ athuri erĩ a Naivasha. Wa mbere nĩ Kaguka. Na wa kerĩ nĩ Kĩgoci. Ũyũ ũmwe. Kĩgoci wa Waimĩri na Kaguka nĩ mandakaria mũno tondũ mathĩnjĩra gwa Kaguka mũkawa na ndiuma wĩra ũmũthĩ onakorwo nĩ ngũthiĩte hau na hau no matingĩnjĩta. Nĩũkarĩ Kĩgoci na Kaguka nĩ andũ mena ũkarĩ mũru mũno na ndatũma andũ othe a Naivasha ũrĩa kuona Kĩgoci wa Waimĩri na Kaguka merwo ũkarĩ matige na twanjanirie nao. Kaguka arĩ makanika nĩwe wathondekagĩra kabox wagoni gakwa KPP mĩaka ĩyo 80s. Yes 80s ndarĩ na ngari tiga kondora. Yes yathondekagwo nĩ Kaguka 1980s na Kĩgoci nĩ tũtuĩte werũ nake. Ugo kwenda kuga uga ĩra mũthikĩrĩria na ũmenye niĩ nĩ ngitagĩrwo nĩ athikĩrĩria akwa. Ugo kwenda kuga aca ndiarĩtie Mankush 1980s. Yes 80s tigukiuma 1980 nginya 89. No tira nĩ mĩaka 40 mĩhĩtũku. Karibu toira bado. Kĩgoci wa Waimĩri na Kĩgoci maũndũ marĩa twĩkĩte nake atanatuĩka mũthamaki ũnini-inĩ nĩ maingĩ mũno nĩ mũrata wakwa wa gĩtĩ kĩa mbere no nĩ mahĩtĩria atĩrĩrĩ wa Karĩndĩ. Yes tareke ngwĩre kaũndũ. Gĩkũyũ kiugaga ũtarĩ nĩ mũigĩre. Ũtarĩ nĩ mũigĩre. Na no ũkorwo ũtarĩ no wĩna kĩambĩrĩria gĩa kũgĩa. Tondũ kĩambĩrĩria gĩa kũgĩa rĩ nĩkĩo very important. But now the problem is andũ aingĩ rĩ nĩ arĩa makũigĩrĩra marĩtwa magwĩtangĩa mwana wa mũthĩni mũkaumĩrĩra kũ mũrĩ akĩ. Na mwandĩki wa mabuku wĩtagwo Mike Madoka akauga atĩrĩrĩ what you continually hear is you eventually believe. What you continually hear you eventually believe. Ũndũ ũrĩa wĩiguaga kaingĩ nĩ ũwĩtĩkagia. Nĩ ũwĩtĩkagia. Ndiũ kanona na ngwĩre tũrĩ anake matũthikagĩrĩria mũno me kũrĩa university kũrĩa Gĩthumo. Ndirameririkana ũrĩa ĩtagwo ndikane Rongo something like that. Matũthikagĩrĩria every night kũrĩa university ĩtagwo Rongo University. Rongo University ndĩna anake gĩkurubu kĩa anake ta 30. Wow. Na matũthikagĩrĩria na thimũ. Nona ũcio nĩ ũtũkwarĩria ũmũthĩ. Nĩ tũrenda kwarĩria na njĩre andũ atĩrĩrĩ Ngai ndarĩ mũndũ ombire akenio nĩ thĩna wake. Atĩ Ngai akũmbire akenio gĩthĩna atĩ akene wĩ mũrwaru. That's not my God. Ngai anyũmbire ngatuĩka successful na wandrai-inĩ kiugo ngatuĩka successful. So between me and success nĩ harĩ process of becoming. Na mĩciĩ mĩingĩ ũmũthĩ rĩ ndĩraninwo nĩ caitani. Ĩraninwo nĩ thĩna. Nĩ ũkĩa. Tondũ kĩrĩa mũtumia onete he mũthuri rĩ nĩ kĩagire. Tondũ makĩhikania mũtumia onete kĩ? Mũtumia nĩ onete gũikara wega tondũ gũtirĩ mũndũ meciria ma mũndũ wothe especially mũnini augaga nĩ agaikara wega. Rĩu rĩ
na nginya ndagika ĩno twĩ nawe rĩ nĩ gũkũra marakũra na matirĩ mona ĩno he mũtumia ndĩrakorire akĩendia tũkuo handũ na tũratũ twa mũtumba aranjĩra reke ngwĩre kuria nona maũndũ marĩa waragia anjĩtire mwanaka wa Mĩrĩ ke ngwĩre mwanaka wa Mĩrĩ nona maũndũ marĩa waragia niĩ kuma rĩrĩa ndahikire nginya ndagika ĩno ũranyona niĩ ndirĩ ndakena nena mĩaka ta igana nĩ mũkũrũ kwĩ mami so nĩ ta mami wanyu nĩ mami tondũ nĩo magĩtũrerete she's in her 80s gũthiĩ na kũigũrũ ndarĩ akena nĩkĩ tondũ ndarĩ ona mũndũ wa kũmwĩra atĩrĩrĩ ona kĩambĩrĩria gĩaku kĩngĩoneka gĩ kĩnini rĩ mũthia-inĩ nĩ gũthegea ũgathegea ndarĩ ona mũndũ wa kũmwĩra ũguo na ciugo icio ikoragwo thĩinĩ wa Job chapter 8 I think verse 7 aya Ayubu inyanya mũhari wa mũgwanja ano tũrambĩrĩria ũmũthĩ tũkũmomĩrĩria Ayubu inyanya mũhari wa mũgwanja ona gũtuĩka atĩ ona gwatuĩka kĩambĩrĩria gĩaku no kĩnyinyi thutha waku no gũthegea ũgũthegea mũno tarĩu rĩ ona gwatuĩka kĩambĩrĩria gĩaku no kĩnyinyi thutha waku no gũthegea ũgũthegea mũno atĩrĩrĩ wa Karĩndĩ tarĩu rĩrĩa tũikarĩte haha rĩ ndakwĩra nĩ ndarĩmagia rĩ nyina werũ wakwa nĩ athiaga akanyita ibuti ngatigwo na mwana akarĩma nginya gatagatĩ agoka nĩ ũndũ wa mwana we nawe na niĩ ngathiĩ ngarĩkia ibuti rĩu ndũngĩtĩkia ingĩkwĩra nĩ ndenjaga cioro andũ rĩu mararora niĩ ngenja cioro mararora ngenja cioro no ũrĩa hana rĩu mũndũ akoiga mũndũ ũyũ nĩ atũhenagia no ngwĩre atĩrĩrĩ kĩambĩrĩria kĩa mũndũ rĩ gĩtianjagĩrĩria na reke ngwĩre gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wanjagĩrĩria na igũrũ na maũndũ marĩa manjagia na igũrũ wa Karĩndĩ ti mega tondũ marĩa njũĩ nĩ merĩ nĩ kĩoro na mbĩrĩra icio nĩcio ciambagia na igũrũ cigaikũrũkana na thĩ no mũndũ gũtuĩka successful anjagĩrĩria na thĩ akambata na igũrũ ndikana wanyita wa Karĩndĩ na rĩu andũ arĩa athũ maratũthikĩrĩria haha rĩ amwe nĩ memenete na nginya makinyĩrĩrwo nĩ hĩndĩ ya kuga nĩ mekwĩyũraga me mũico nginya mũndũ akoiga ngwĩyũraga na njũrage ciana ona ngakĩũria atĩrĩrĩ ko tangĩkĩyũraga ciana ũtigane nacio nĩ tũkũrera wa Karĩndĩ nĩ tondũ nĩ kwagire mũndũ ũngĩra andũ atĩrĩrĩ Ngai akũmbĩte ũtuĩke successful no success rĩ na ngũheana kĩ tarekeheane mũhano ũyũ wa Karĩndĩ ciana cia Isiraeli rĩ cikĩrutwo Misiri rĩ cierirwo atĩa Ngai nĩ ekũmũruta gũkũ amũtware bũrũri wĩ ũkĩ na iria na nyama wow icio nĩ indo njega no nĩ merwo koguo andĩka hau rĩrĩ promise andĩka promise no handũ ha kũingĩra thĩinĩ wa promise ĩyo rĩ makĩingĩra thĩinĩ wa second part of life ĩtagwo problem no andĩka problem tondũ andũ akwa nĩ maranyita koguo nĩ promise problem finally makĩingĩra provision tũrathaka na p tũrathaka na p wa Karĩndĩ ta thomera maica mahana atĩa maica makoragwo mena indo ithatũ promise kwĩrĩrwo problems mathĩna provision ũiganĩru-inĩ nona andũ arĩa moimire Misiri rĩ tiga no erĩ makinyire Kanani rĩ aya angĩ othe makuĩrĩire werũ-inĩ arĩa makinyire Kanani provision nĩ ciana iria ciaciarĩirwo werũ-inĩ na njĩre andũ atĩrĩrĩ angĩkorwo nginya werũ-inĩ nĩ gwaciaranagĩrwo rĩ ndũrĩ handũ ũtangiumithĩria
very true very true iniwe nima nduri handu utangiumithiria na werũ-inĩ gũtiarĩ nyũmba permanent problem ĩrĩa na andũ aingĩ makĩte nyũmba permanent igũrũ rĩa mathĩna mao werũ-inĩ mũndũ ambaga hema tondũ ndũĩ mũtongoria akamwĩra mwambũre rĩ mũkũre no rĩu andũ aingĩ maratũthikĩrĩria haha wa Karĩndĩ rĩ makĩte nyũmba cia ngoroba mathĩna igũrũ mũthingi wanyu nĩ mathĩna na nginya kanua gakanjia kwaria mũkoimĩrĩra kũ ũhanaga atĩa rĩu gũkanjia kĩndũ twĩtaga blame game ndũngĩhota we rĩu wĩyo no ũhote kĩndũ nginya ũgakora mũtumia mũkũrũ cũcũ akĩra ciana wanjĩrĩria kwendia nyeni hau ona nyũkwa nĩ ageretie akĩremwo koguo kĩrĩa aruta thĩinĩ wake rĩ nĩ kĩrĩra ta kĩrĩa kĩaheanĩtwo nĩ mũndũ wetagwo Aithofeli kĩrĩra kĩa Aithofeli rĩ na ũngĩenda gũthoma ũhoro wa Aithofeli rĩ thoma 2 Samuel chapter 2 chapter 15 verse 31 2 Samuel chapter 15 31 atĩ rĩrĩa ndungata ya Ngai ĩgwĩtwo Daudi yathire kũrĩ Ngai kũhoya rĩ yaugire Ngai ũrotua kĩrĩra kĩa Aithofeli tũhũ ena kĩrĩra no agĩtua no Ngai arogĩtua tũhũ arogĩthatia kĩrwaga magũrũ andũ aingĩ mathiũrũrũkĩirio nĩ kamũndũ gaka getagwo Aithofeli maheagwo kĩrĩra kĩa Feria Ngai arogĩtua na ndinauga Ngai wa Daudi Ngai wa Kuria arothatia kĩrĩra kĩrĩa gĩtonyete meciria ma andũ aya gĩa kũmonia they cannot make it wa Karĩndĩ everybody was born to be a successful person. Amen. By God. Final. Period. Na nĩkĩo twanjĩrĩria ona kĩambĩrĩria gĩaku kĩngĩoneka ta gĩkĩnini mũthia-inĩ nĩ ũgathegea na nĩ gũthegea nĩ kũmultiply nĩ atĩa nĩ kũmultiply nĩ atĩa gũthegea ona kĩrĩkuo kũheithagia mũndũ gĩtĩo kĩrĩkuo kũheithagia mũndũ gĩtĩo gũthegea wa Karĩndĩ nĩ ndakũhe ũhoro ciana cia Isiraeli ciauma kĩrĩro-inĩ korwo ciaingĩrire werũ-inĩ na meciria macio macige kĩrĩro-inĩ kĩrĩa merĩirwo ngũcia nĩ mangĩatũrĩkirie werũ na thikũ vote tondũ marenda kũthiĩ kũrĩ kĩrĩa merĩirwo rĩrĩa wĩ werũ-inĩ rĩ iga meciria maku promise-inĩ kĩrĩa wĩrĩirwo tondũ werũ-inĩ kũhana atĩa werũ-inĩ rĩ kwĩ mathĩna gũtirĩ maĩ gũtirĩ irio kwĩ riũa inene na nĩkĩo ũrona Ngai akĩhe ciana cia Isiraeli rĩrĩ itu mũthenya na kĩmũrĩ ũtukũ itu nĩ rĩa kũmahumbĩra riũa mũthenya na kĩo kĩmũrĩ nĩ gĩa kũmonia njĩra ũtukũ nona Ngai ũcio wa itu hĩndĩ ya thĩna rĩ na wa kĩmũrĩ hĩndĩ ya wĩ nduma-inĩ rĩ Biblia roiga ndarĩ acenjia nĩwe wa Karĩndĩ Ngai ũcio nĩwe nĩwe problem ya andũ aingĩ mathekagĩra pastor tarĩ Ngai na makoya kanitha tarĩ matu-inĩ that's a lie pure lie it's a pure lie na wa Karĩndĩ ngwĩre ona Ngai tiwe wombire pastor aca pastor ombirwo nĩ kũgwa kwa mũndũ how in Genesis chapter 3 when the man fell from the pent akĩrakaria Ngai nĩkĩo Ngai ekĩrire atũmwo kĩndũ gũkũ gatagatĩ-inĩ agũkinyĩria andũ arĩa magwĩte na message ya Jesũ ya mbere rĩ tondũ ndiũ kana nĩ ngũgĩthomithia no wega message ya Jesũ ya mbere rĩ yarĩ repent kwĩrira no rĩu nona ũrĩa mũthambĩtio hakiri nĩ kwaga gathomo kanini repent is a construction of a prefix and a noun
is a prefect. Aha. Re is take it back. Pent nĩ kanyũmba ka igũrũ. Nona. Hata wa penthouse. Kuguo Jesu Kristo eraga andũ atĩrĩrĩ, come back to the level of God. Repent. Repent means come back to the top house where the Lord lives. Ithuĩ na ithuĩ tũkĩrwo. Vanku Australia andũ aingĩ mũno thaa ici. Ndũĩ inyuĩ mwaunjĩrio nĩ atongoria metagwo nĩ leader. Ndũĩ nĩ leader nĩ kuga atĩ nĩ leader ũtarĩ mũthomu. Leader ũtarĩ na ũũgĩ. Nĩkĩo ũretwo leader. Nĩ layman. Mũndũ wa kawaida yani. Mũndũ wa kawaida no tondũ nĩ chap akerwo tongoria. No ndohĩgĩrĩire. Ndohĩgĩrĩire. Ũndũ-inĩ ũcio. Na tũgetĩkia gĩthomo gĩake. Itigũtega maguta kidogo. Hena andũ aingĩ mũno maratũthikĩrĩria makuĩte ngoro maraiga matingĩhota. Na rĩu nĩkĩo ndĩrenda kũmera atĩrĩrĩ wa Karĩndĩ. Rĩrĩa wĩ thĩna-inĩ rĩ, tiga kũroria maitho maku na mbere success-inĩ. Roria maitho maku harĩ kĩĩranĩro kĩrĩa gĩatũmire ume kũu ũingĩre werũ-inĩ. Kĩrĩa nderĩirwo. Kĩrĩa werĩirwo wa Karĩndĩ rĩ, ũrĩa wakwĩrĩire rĩ, ndagarũrũkaga, ndacenjagia. Nĩ waira ũmũthĩ nginya rũciũ. Na ugĩte wa Karĩndĩ is successful. Amen. And you are not a conqueror. You are more than a conqueror. Nĩ makĩria ma mũtorania. Rĩu agĩkorwo Ngai arauga wĩ makĩria ma mũtorania rĩ, nawe ũkanjĩra atĩ ũkanyandĩkĩra message haha tondũ Juma nĩ yakinya no amenya nĩ ngũka Inoro. Ũkanyandĩkĩra atĩ ndirĩ na gĩa kũrĩa andũ 100. Na ndĩ mũtoria. Makĩria kwanza ma mũtoria. Disave na kaso. Ndarega gũtũmĩra ũkanjĩra unanisave ama ni look for otherwise. Aya ti please. Uma na plan B. Yaku ya runda. Na ngakumena. Aya pasta sangapi. Karĩndĩ. Hata mimi hawezi patia. Pasta. Ndenda kwĩra family yothe ĩna thĩna ũmũthĩ. Na ĩramenana nĩ ũndũ wa thĩna. Ririkanai ciĩranĩro iria mwerĩirwo nĩgetha mume harĩa mumĩte mũkinya harĩa mũkinyĩte. Nona? Tondũ twerana atĩrĩrĩ 3 steps. 1 promise, 2 problem, 3 provision. Yes. Makinya matatu. Now, there is no kangaroo jump. Ndũngĩrũga stage ĩmwe. Ndũngĩrũga. So no nginya ũrĩkorwo na promise. Yeah. No nginya ũgerera thĩna. Yeah. Ũcoke ũthiĩ harĩa ha provision. Yeah. Atĩ wakarĩte tũikarĩte haha ũguo no one ta njenga OCPD. Karen. Ahutĩtio ũguo. Ahutĩtio one andũ 10,000. Ikũmi aca. Ĩtagwo abnormal income. Ikũmi. Atiga kuga. Aca. Wacira wa Magunado. Wacira Magunado ũcio rĩu no njĩtĩkie. Wacira Magunado. Wacira Magunado na kagana nĩ agũikia kwĩre mũnene oya kau. Wacira Magunado wa Karĩndĩ akwĩra oigĩrie kagana. Njenga OCPD ageretie nĩ maya. Bataro. Tiga kũhutia mũthuri ũcio mũno. No amenya nĩ ararũgama. No nĩ aciarĩirwo cura. Cura. Ĩni. Geithĩke mũno. Ndagĩtarĩ Kamau araneti. Ũcio ndangĩkũhe kĩndũ. Wani. Ai. Kamau. Ndangĩkũhe kĩndũ. Ĩgũkorwo nĩmũhĩtũkĩtie? Ona Kabonge Kamau wa Ndutu. Ya Stanley. Stano. Ndĩmũsavĩte Stano. Stano Jiga. Ndakũruta na Ndutu. Wakũruta na Ndutu. Stano Jiga rĩ. At least. Nĩ akĩrauga akonjũria the mũthuri wokĩra atĩa? Ama ndirokĩra. Okay. Akaja ngũkĩrie. Ngona 10 ka. Atĩrĩrĩ
nä ndäraria horo wa kä ndäraheo mbeca nĩkĩ tondũ nĩ ndakinyire provision after going through problem. And when I was in problems, my mind sticked to the promises. Tondũ nĩ wamenyaga he kĩndũ wĩrĩirwo ona wĩ thĩna-inĩ rĩ ndwateire mwĩhoko. Ndũngĩte mbaũ mũndũ wothe wĩ thĩna-inĩ ndũgate mbaũ, ririkana ũrĩa wendaga na mandĩko marandirikania atĩrĩrĩ nĩ roho ũrandirikania thĩinĩ wa Jeremia rĩ Jeremia 29 rĩ verse 11 ĩkoiga atĩrĩrĩ ĩkoiga ũrĩa ũgũthoma tiga gũtinda ũgĩtĩkia ũkĩnjĩtĩkia harĩ gĩtiri arĩ kwaya thoma Jeremia 29 verse 29 11 where is it? Jeremia 29 mũhari wa 11 ũroiga atĩa? Nĩ gũkorwo nĩ njũĩ meciria marĩa ndĩciragia ũhoro-inĩ wanyu, o meciria ma thayũ na ti ma ũũru, nĩgetha ndũme mũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro gĩa atĩ ũhoro wanyu nĩ ũkagĩra thutha-inĩ. Wow. Njokere na nĩ Ngai ũrauga itigo. Wow. Nĩ gũkorwo nĩ njũĩ meciria marĩa ndĩciragia ũhoro-inĩ wanyu, o meciria ma thayũ na ti ma ũũru, nĩgetha ndũme mũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro gĩa atĩ ũhoro wanyu nĩ ũkagĩra thutha-inĩ. Amen. Rĩu thikĩrĩria wakarĩndĩ na ũthikĩrĩria. Ngai auga ũhoro wanyu rĩ ũkagĩra thutha-inĩ. Nĩ after. Na thutha-inĩ kuma ndagĩka ĩno tũraria nawe rĩ nĩ the next minute which is coming. The next minute which is coming is called future. Koguo kũrĩ andũ mekũigua ũrĩa tũraria maigua ũrĩa ndĩrathomithia na rũciũ rĩ makorwo macinĩte nguo iria ciothe ngũrũ tondũ Ngai agakorwo amahete mbia cia kũgũra njerũ. Amen. Ngai akĩrĩ mwĩhokeku. Ngai nĩ mwĩhokeku. No andũ rĩ meciranagia ũũru. Nona ta kwanyu rĩu ũrothi kwanyu rĩu ũmũthĩ gĩcagi kaheti wĩhiũrie kambe akaheti ũkũrũ-inĩ arĩa kara kana thiĩ Embu wanjĩrĩria ciugo ta ici. Gĩkĩ nĩ kĩrĩtu kĩrĩa gethugumagĩra twĩ thukuru. Nĩ andũ a Embu. Gĩkĩ nĩ kĩrĩa kĩathomagĩra Kamĩũ. Kĩmwarĩ kĩrĩa kĩa Wambũgũ. Kĩrĩa mekaraga kwa ndogo. Wakĩona akĩona rĩu cai koragwo kenoro thikũ ici agĩtiaragia na mũndũ agĩatongire no ngĩkĩona agĩatũraga ũkĩnungaga mathugumo na mekaraga nyũmba ya nyeki mekaraga kwanza ya mbao. Andũ a Embu nĩ mageithĩke. Ikano wanyita niĩ gwitũ gathĩga ndiaragia mũno. Aca ndiaragia mũno tondũ gukarĩ akĩũmbanĩte mwĩmuto na agĩcinĩra mũtumia ũcio nyũmba na mbĩte kũmĩhaka mai mũrango make akorire mũndũ ũngĩ gũkũ ndia history. Gĩkĩ nĩ kĩhĩ kĩa Waweru wagĩthĩtu gĩtu ũrĩa wohirwo mĩaka 3 gũcinĩra mũmaraya nyũmba. Rĩu ũguo nĩguo njũĩkaine kũu thutha wa baba wao nĩguo atũrĩte anyuĩte njohi gũkũ. Baba wao na githĩ ndombanĩte mwĩmuto. Njũĩ mũthenya nĩombanĩte mwĩmuto. Gwitũ gathĩga ndangĩakwo atumia 3 kana 4. Aya baba wanyu iombĩte nĩmeyũĩ. Harry Master. Githĩ kiuga kĩrĩ kĩheo. It's a gift from God. For men ama your family. Gwitũ. Mwĩciũmbani. Koguo ndenda nguonie ũrĩa andũ marakuoya we ũngĩoya ũguo wage kũririkana promise iria Ngai akũpromisĩte. Ũthikĩrĩrie andũ
uthikiria andu taru mwana kesi uraguthirwo ndi nake ugwiciria andu agathika mekwaria atia kwanza acio ni acio makoi magitura mundu agucaragia agakuonera ha undi hetoka ucio no woragithirie mwana wa mutungatiri ruhiu cio no amukuite akamuhe wira ti kumu sacrifice ya mu sacrifice re utiri undu thekwario expect it my sister expect it but who am I I stick to the promises of God. Tuhige maitho minda tuhige mato don't listen hai 1988 gwiraga ndathire VOK Voice of Kenya wabici ya mutungatiri wetagwo Waitinde ngikora nugu icoretwo karuthingo-ini na nugu ino ri ndiari imwe ciari nugu ithatu imwe yahingite maitho handikitwo ndukanone undu muru iria ingi yahingite matu ndukanaigue undu muru hear no evil na iria ingi yahingite kanua ndukanarie undu muru speak no evil hau niho nie ndatwikeire mundu na ndainite rwimbo rwakwa rwa rurimi ruria ndarutite 1988 na ndatwaritwo ni mutumia witagwo nyina wa Kanyoni wakwa Hiramu tondu arutaga wira VOK those times nigetha ndwarire Waitinde rwimbo ngikora nugu ya mbere ihingite matu ndikagirie nawe ndukanaigwe undu muru nugu ya keri yahingite maitho ndukanone undu muru nugu ya gatatu yahingite kanua ndukanauge undu muru. It changed my life. Wow. Ciigana ithatu maitho kanua na matu yeah. Riu andu aya turariria haha ri ni andu me gitindie-ini kiracoerera yeah? Na ni kirainaina tondu nginya we mwenyewe ndeyui endaga kwirwo ni andu wenu hajijui so kuri we opinion ya yangi niyo itumaga emenye emenyaga ni tondu wa opinion ya andu aria angi yeah. Uria marauga na nikio mandiko maya wathoma haha moiga atiriri ati Jehova Ngai ri agwiciragia meciria mathayo. Now the problem is very simple. When wiciragia meciria mathayo itondo gikorwo ndwiciragia meciria mathayo ri maria Ngai aragwiciria na we ndureciria ri Bluetooth yo ne kunyitana asa wakarindi ni kuri andu makwiraga atiriri magine ndiwe koguo ndagutigira Ngai mundu ucio wakwira oguo meciria-ini make agutigagira Ngai ukue kana unike kana wone thina no Ngai uri agutigira ri agwiciragia meciria mathayo ti magukonina never taru ni ndi maundu njui wishua nie pio ndi shua wamo nie ndingihohojanirio ngari-ini kuhohojania atia ngigukwira road accident nie ndingihira nyumba nie ndingihio ni mikora njuragwo tondu thakame ya mundu wa Ngai ndigaitika thi ta ya nyamu kana mwiri wake uhutio ni nyamu kana mundu mwihia. Is a promise. Nikirikaniro. Is a promise. So I stick to the promise. Yeah. Na nie ni he promise imwe ingenagia muno. Riria athuri aria eri makinyire Kanani maumite Misiri na no eri tu makinyire maugire atiriri tondu ni ndaingira Kanani ri ndiraigua ta ndi wa miaka 40 o uria ndahanaga riria ndokite kumithigana iria yothe yanagikira weru-ini ona gutuika undu wa miaka 84 no nie ri thiini wakwa ri ndiraigua ndi wa miaka 40. So the years that was spent when you're having problems ndigakora na scenario dementia wakinya ha provision ne ariganira wow nie ndi mutumia wakwa keraga ciana na muhinge ngeti guka wanyu ndakore kai I'll never grow that.
tondu ni witikitie tondu ni njitikitie kiugo kia Ngai na nie wa karindi nie no udute gwakwa na udute kanitha na udute Inoro no ndungiduta he witikio wakwa hari kiugo kia Ngai ndungihota ndungihota wa karindi ya tondu giki Ngai andeithitie gakimatha ngagikira thiini wakwa Royal Media gathiururuka Kenya ngima ina andu 1,56,000 anga 50 anga 7 ikona Mankush ikauga Mankush eketea avune orira Mankush naisia nuramwira onene Vista Germany akamwira reda wete Mankush tondu acoke Canada Koi na kenyamo keu kege getagwo atia geke makoragwo utuko geke andu maugaga kia waganu umuri he mundu waganete guku Mankush akarindi ona Ngai angiuka andu amwe megicagi matangimenya ni okire ni ithuĩ tũngĩamba gũthiĩ sindio ndwa studio gwĩkono ate makarora Kenya ngima Oya mundu wa Wambui muru wa Weru kuma Gathiga nwe turenda tondu Ngai niguo ekete atia Ngai niguo athurite wa karindi Embu yothe karorwo na kuria ningi mwaingatitwo nigetha muthie Embu koigatwo mwaingatitwo muthe wanyu wa muingatite ugithomera Embu ugithomera Embu ti muthe wanyu wa muingatite ti kuingatwo twaingatirwo mwari Embu na muthe ona thaa ici akiri Embu na mukuru mukuru nyathire matuini na no wa muingatite kiria mukuru tutiakimete gicagi uria mundu athiaga ma gicagi mugathie kumatha ndiciragia atiriri ndiciragia baba wanyu aikirie ngui ihigai nake mamu wanyu ariko akira no ucio tari na haki akarende akiuga ni baba mukero kurai aca tikoingatwo twaingatirwo Nyeri Mankush ndurajeciria meciria ma thayo no wega ni ati wetiwe ki na niĩ tinie Ngai akarende niĩ tinie Ngai ithano muthikiria na ndagika ithano reke turuge githaa sawa good evening mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witu mwe kwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM Instagram ni Inoro FM_official TikTok ni Inoro FM X ni @InoroKE YouTube ni Inoro FM Inoro muciĩ watu ginotana wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe hutia mũndũ anake airĩtu atumia na athuri gĩkĩ nĩ gĩathĩ kĩanyu hutia mũndũ harĩa athuri na atumia macemanagia gũtarĩ ũretigĩra ũrĩa ũngĩ Makinya makwa Ngai o
Azandi sana hetagwo Nancy Wakahea rwimbo rwetagwo Twarana Nanie nayo thaa ithano muthikiriria ikehanda wega na ndagika 13 ni mucio tuginotana Inoro FM na ngatho cia mwanya haria hothe uri ugitamukira gutucagura na gututwecenia yaku. Asante sana. Umothe ni Saturday na Saturday muthikiriria wina mweke mwega wa gutwika millionaire na to millionaire ni millionaire wa kwihotanira milioni 100 kuria kwa Shabiki Super Jackpot. Mweri wekona wareti ndire kindu ndure na mbeca cia gwikenia weekend ino mubango wa kwigwatira mbeca cia gutirithia mweri uyu ni kujiomosha na Shabiki Aviator. Thaka Jetex Hydroplane Aviator wegwatire share ya makiria ma 700k kana ngiri 700 oro kiumia. Twika mutwarithia wa gatege download app ya Shabiki kwa Play Store onawe uthamakerera-ini na wihotanire no rikane giothi no igukwire meciria uthake na wigiriki na gumuthako uyu ndugathako ni mundu utakinyitie miaka 18 na shabiki.com ikahitukio na gathurimwo and BCLB license number PG 0001082. Mimi ni Shabiki J wewe thabari cito otuko okima wira-ini twarwo ni wigo ukienda gutwarira mwana cukuru ndugitwarwo ni wigo mihango yaku igithie date thie na wigo ni njira njega thurime na njoke kuya ukui na ena matereba mena wigiriki no ndumweganya te customers ni maraheo cashback mathie thabari cio na wigo na no wigo kuma Play Store kana App Store ona kana tumeretwo wigo kure 20425 onawe okuona shaba wigo. Let's go kuria kwa mai mobi muthikiriria ringi wandikitwo wira ni thirikari maundu ni maingi
maingĩha makinya handũ makuremerera ndũgakue ngoro tondũ aikorwo wandĩkĩtwo wĩra nĩ thirikari hena kĩndũ gĩtagwo MyMobi. MyMobi nĩ ũtungata mwerũ wa aruti wĩra a thirikari na nĩ wa kũigwatĩra ngombo ya hinahi thimũ-inĩ yaku ya moko narua na mĩtũkĩ. Ndũrabatara maratathi, referrals kana payslip nĩguo wamũkĩre ngombo ici. Kĩrĩa ũrabatara no thimũ yaku tu na nĩ ũkũheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 na ici ikũrengwo mũcara-inĩ waku wa mweri ũcio ũrũmĩrĩire. Ndũgĩthiĩ thimũ-inĩ yaku ũhũre namba ya *531# *531# wĩyandĩkithie na rungu rwa ndagĩka ĩmwe ũgwĩtio rĩtwa rĩaku, payroll number kana namba yaku ya wĩra-inĩ kana ya gĩbandĩ gĩaku gĩa bũrũri, wĩyandĩkithie indo rĩothe kũrĩa ũtukũ, weekend ona kana mĩthenya ya thigũkũ nacio mbeca cingĩre thimũ-inĩ yaku hau MyMobi. Amũkĩra mbeca cia naihenya *531# oro rĩu tũgũcota MyMobi, quick cash bila drama, uko sorted. Na hena timu nene muno ikinyete mwena wa Facebook, twĩ live mwena ũcio na page itũ ĩtagwo Inooro FM, twĩ live mwena wa YouTube kũu na kuono Inooro FM, TikTok na Inooro FM, kũrĩa kwa SMS nĩ 22989. Ũgĩtwarĩria mwena ũcio no twĩre we ũramũkĩra hutia mũndũ wĩ mwena ũrĩkũ na mũno ũmũthĩ tũromĩrĩria mũndũ. We are giving hope to a person. Yep. Mundu turamenya ati ndakuite ngoro kana ndagukua ngoro to nyaramenya ni mutoria. Yeah. Wageithio ni mwitagwo Suzy Dominica, Macharia wa Njoki, MC Peter wa Gacocco, mwitagwo wa Boy Bobo, Rosie Kifugu Gacocco, asante sana. Muthuri Tikoigi wa Nduhu, thengio muno. Esther Dunda kuona sana, mwitagwo George Totia onake mutambo-ini. Jainesh, that's good. Amekusalimia sana. Nimesalimika. Mvinyo ako mitamboni. Cio ndĩrageithia mekũndũ gwĩtagwo Facebook-inĩ itũ nĩ amwe arĩa me live mwena ũcio. Na nĩ thimũ-inĩ yakwa rĩ nĩ wageithio nĩ Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgwi. Ndageithĩka mũno. Kĩrĩnyaga. George wa Nyoike rĩ nĩ mũrata wakwa na nĩ family friend. Wow. Akoragwo kũrĩa Thĩka. Aranjĩra ũmũthĩ ona ndikwandĩka any comment. Wow. Ndaigua gũkira. Thie ciugo icio ranjĩra A digest wa Mũting'oe MC wa Mũting'oe nĩ akũgeithia mũno, mũrata wakwa mũno. Na Ndung'u wa Gacagi ga Gathaitĩ nake nĩ akũgeithia mũno. Asante sana, thank you. Kamau, Dr. Kamau wa Raneti anyandĩkĩra kamũndũ gathekete tondũ njugire nĩ mũgathi ugire ndangĩruta nĩ ageithĩke. Njenga OCPD nĩ anjĩra pole nĩ what I went through this week na nĩ mũthuri wa bata, nĩ mũthuri nyendete mũno. Rĩu Njenga gĩkĩ atĩ nyone toro. Haya, Kajimi nĩ gatereva kakuaga njohi kũrĩa Tusker. Yana kĩrori kĩnene mũno. Yana kĩrori na kai katingĩihũria thambutha igĩrĩ nyama. Nĩ kamona nyendete mũno gakwa. Na kahikanĩtie gĩkonaga. Rĩu kere ciara ngaija. Nacio sana. Kajimi Ngai akũrathime. Wĩtagwo ngĩtagwo Kate. Kũrĩa Kasarani. Yanjĩra ngũgeithie mũno. Ndageithĩka mũno. Na ngwĩre nĩ akenagĩra ũrĩa tũmanjaga. Wow. How we merge. Nĩ akenagĩra chemistry. Aya, Nancy wa Nyoike ahe ciringi 100. Wow. Nĩ njega. No ũrĩa ũrarĩ rogota thĩ. Wewe. Ũrĩa ũrarĩ rogota thĩ. Ona kũrogota ikũmi yenyewe thikũ ici nĩ wĩrĩgĩte we. Yenyewe. Nancy wa Nyoike Ngai witũ akũrathime. God bless her. Thank you nĩ gũchallenge speed. Na Kamau arani. Na. Tena ndeki mũno maratũthikĩrĩria nginya kũrĩa 22989. Esther Karanja wa Ruiru gwa Kairũ, Rosie Kifugu, Honorable Safina Kenyanjui, Maureen Njoroge, tũthiĩ tũkĩmatambũraga o kahora. No bata nĩ tũcoke cukuru. Reke tũcoke kĩrathi. Tondũ kĩrathi-inĩ nĩ hega. Nĩ hega. Ona mũthuri mũrata wako wĩtagwo Njirũ wa kũrĩa Keno atwĩra we notebook yake ona amĩandĩkĩte Hutia Mũndũ University. It's a good student. Rĩu rĩ wakarĩndĩ let me tell you something. Bara ĩhotanagĩrwo meciria-inĩ na ũhotagĩrwo meciria-inĩ. Bara ĩhotanagĩrwo meciria-inĩ na kũhotwo bara-inĩ ĩyo rĩ ũhotagĩrwo meciria-inĩ. No meciria-inĩ. It's in the mind. Nini hũranĩte ngundi boxing na coach wakwa njĩraga atĩrĩrĩ ona ũngĩona mũndũ mũritũ gũkĩra rĩ
na wina mastami na maskweberi aba wamuona umuone ethi umuhurite hook straight punch knockout kana jab yeah kugu nina ndimucekeri na ndina koritwo gakwari bare yothe ndaruire ri ni ndahotirwo nini nira ndahotirwo ri ndahotirwo ni kunwo jo ino ya right ngiuno jo no ni ndamihotanire na ngenayo ngiri 15 those days ngiri 15 was a lot of money no ngithie ngitwarwo thibitari ngekirwo waya jo nacio mbeca ngiri 15 ngitwarira mutumia wakwa akoretwo twina mwana wa miaka wa mwaka umwe na kindu wale barubaru wa weru nona ndanengera mutumia wakwa ri ni akenire muno agithia kigura mahu nuthu kilo toru ndari aramenya ndina waya ndoe kuri kiumire jo ruo-ini jo ngoria atiriri ningihotire gutanuka mahu asama tauro ningihotire kuri ajorige ati norareka nduraria ndirera tugithi tonu wajorire iurari ate ngimwathamiria kanua ngimuonia waya iria inyitanitie ki magego nie nake ri no ahotanite ngudi-ini icio niwe no aumire niwe yasa nie ndiari muhotani no wina mbeca ciothe one mama ne nyina wa waweru no ra enjoy ne nyina wa waweru no umiete niwe hurirwo niki kiratuma andu mage kuona Jesu akiumia nigetha tu enjoy why how natrike I think we don't need a rocket scientist yeah Ngai akurehire thi akiumia ni kuneana mwana wake nigetha we uikare wega wakarinde yeah for God so loved the world John 3:16 that he gave his only begotten son that whoever believe in him should not perish but have eternal life kana everlasting life wakarinde niki kiratuma andu aria maratuthikiriria mage kuona marona o makihotwo niki kiratuma andu monaga o magitorio monaga o ndingihota o ndiri ni ngwiciria why ni meciria maito why it is in the mind it is in the kuhotana ni meciria-ini kuhotwo ni meciria-ini na riu ri kai program ino tuko umuthi itangigarura meciria mandu ondu onako mutikugaruruka inywe twiroreirwo ni andu milioni 10 na kindu ri katutangigarura andu igana rimwe majiririe kugia na positive way of thinking wenda kuga mundu ta Joy wa Macharia no andore oguo auge no anude tiu Joy wa Macharia ri kiria Ngai amuhete ni kanua ni kanua tondu Joy ni andi mwarageria muno niki tondu angikwerekera ni ona mundu njiguagira tha ni Jomo wa Nyathira ati manengananirwo na Joy wau wa Macharia na Joy wa Macharia ni nuona ni ka cindano tari ga gutuma makunia kaigana atia gatakara kanua kaigana kanua ka Joy kaigana expressway Maragai wanumithia ndako githu wale ndani ndagweta Joy ni ndikuga na oru ni Joy ni ngugwetete handu ni Joy wa Macharia araina Joaki umuthi Joaki haria ndendero ndendero aina Joaki aba ujira tiriri nero warumenye ni turakiuma hatu gwithiro menye twarikia na Chris ngai akurathime nwi rumenye ri gutha rumenye na Joaki gutha si hakwa haha rumenye 100 meters Joaki so to koroma area macio no ni ndirenda guthie kwa Joy kiretigera Joy acha ni ku maraina ndasi Joy tikigoca uratongoria kai mundu utamenyaga ndi muhonoku ya gariganirwo ninaga tuhanaine kamundu utamenya ndi ndungata ya Ngai ninaga tuhanaine no riu rumenye thia ngaheo handu hakakiria handu ena undungata na ngacoka ngareherwo mundu wa kundungata
riu Chris no gutumana atumanaga mutwarire Kuga ndugatere ya Ngai mitwarirwo ni akugeithagia muno ndimwirigite wiki no turari nake. Chris is a very good He's a guy. good man. He's a good man. He's a good Ona man. Joy wa Macharia geithikire He's a oro good wao. man. Aya, let's come back to our topic. Why? Niki taru we ndiroria. Ta njira atiri na unyandikire message ini 22989 na kana thimu-ini yakwa wonaga to tangihota niki. oh matuire Yeah. 22989 Yeah. muthikiriria Yeah. Taru jenga OCPD ri niki kiratuma wone ta itangihota kugura Karen hau neighbor yaku. na no hote Yes. Yes. because I can do all things Through Christ who strengthens me. Yeah. Philippians 4:19. Tia uzia no kuti Bible na itarorete njage kumenya ni. ona dio iko Ndiagikwira. Ndenda guguthomera verse umuthi. Yarega gugucenjia. Ni ugakigua rogi. muthikiriria uyu tura Verse ino. Even wa Isaia 54 na ni verse igiri tu. Verse 15 uguthomera nginya 17 no thie kahora. ni horo ri Ndenda guthomera ndwa ya verse ya ihurite utauku wa maisha. Utauku wa maisha na maga kuigua no ngamarogi no makakeigua murogi ura wa marogire bo akundukite Isaia 54 iyo ni 54 ndio mundu kwenda kuandika Isaiah 54 mwari wa kuma 15 to 17 raugatia atiriri andu aya othe murathikiriria hutia mundu umuthi hihi andu ni makarahura ngui hihi andu no marahure ngui no riri hihi andu no marahure ngui no riri no riri nie Ngai ri ndigakorwo uhoro-ini ucio Ngai ucio wakumbire ri ndagakorwo ngui-ini iri andu mararahura ni tondu waku yeah mundu o wothe ti o wothe ona wa mbaririku kaneu president anybody mundu o wothe thoma uria ukarahura ngui akwerekeirie wa karindi agukirire ri ni kuguithio akaguithio niwe atiriri Ngai niwe ukaguithia ucio urarahura ngui cikwerekeire na itengemania ria Ngai don't joke with it ngeikirio migui ya uru oyaga yothe akoinanga akamihundura ni haha turi kaka niki abotige cokera hau tuthome cokera ringi atiriri hihi andu ni makarahura ngui no riri nie ndigakorwo horo-ini ucio mukagua ni akarahura ngui onete totari hakiri aguo muciarire ciana na korwo ciothe ni agutukaniirie ni akarahura ngui ikwerekeire muthuri uyu no Ngai ndagakorwo ngui-ini iyo akamihundura na acokerie murume guo na acokerie mukaguo acokerie andu a family yanyu kionaga andu magicaina aria angi mariaga cu ini uyu atiriri mundu o wothe uria ukarahura ngui agukirire ri ni kuguithio akaguithio niwe Ngai ukamuguithia riu hau ona hatiri na ki tathoma hau hangi atiriri ni nie ndombire Ngai ni nie ndombire muturi uria uhurutaga mwaki wa makara ri agacoka agathondeka indo cia igera indo cia mbara ri iria cia kuruta wira wake nacio ri onake mundu uria wananganaga ri akaninana ri ni nie ndimumbite Ngai ni nie ndimumbite Ngai niwe wombire Saitani ndi Ngai ati ahurutagira mwaki agathondeka indo cia igera cia gukwananga wa karindi uria wamumbite ri no nie Ngai ndirikio Ngai arakiuga atiriri
Rekia wacio. Aha. Rekia. Gotire mote wa bara. Gotire mote wa bara athondekete. Hane wa karango. Gotire mote wa bara. Gotire mote wa bara. Onoreko. Onoreko. Uria uthondeketwo. Uria uthondeketwo ni uria ndombire. Wagugukirira. Wagugukirira wa karindi. Ukagirira wira-ini waguo. Ukagirira wira-ini waguo. Nacio Rekia. Ninge wecira-inĩ rĩ wĩcira-inĩ wothe wa karĩndĩ wa mũndũ ũragũtũmara cira-inĩ wa ũrimũ nĩ ũkahota ciugo ciothe cia mũndũ ũrĩa ũgagũkĩrĩra. What an assurance. Rĩu nĩrĩo igai rĩa ndungata cia Jehova, onaguo ũhoro wacio wa gũtũmwo thingu umaga kũrĩ niĩ. Thank you. Atĩrĩrĩ, problem ya maũndũ macio mothe twathoma rĩ nĩguo nĩgũcokera hau gũtirĩ mũguĩ wa mbara. nĩ atĩ rĩu igai-rĩ gũtirĩ tiga mũhara mũguĩ wa mbara. Wakarĩ nĩ ngũkira Njarie weterere Njomo Wanyathira mũke mũhũanie. Niĩ ngũraga ndĩ lecturer and you are not even qualified to be a student. Nĩ Ngai ũkũiguĩrĩra tha Jeff agakũiga. ndeterwo karwĩmbo ai Karwĩmbo nĩ mwarimũ by profession. ndogeterwo Profession. ni ndice sasa sababu ni bishop ati ati si sababu nini Mũndũ ũrĩtwo Eburi. Tabo- Kaũthia rĩngĩ. Niĩ ndũkaũthia rĩngĩ. Ũguo ũhũthagia. no nĩkĩ Tondũ ũkageria kwanja ndĩ mũkũrũ. atiriri me I know I can make it in life. Juu nilirushiwa nguo nje na baba watoi. Amen. I got out and stepped out of the world. Nimemeka to pay fee for my kids despite the hustle yenye huwa napiga bora watoi wasome. Etagwo Jabi wa Jogo na kuma Murang'a. Thank you. You get it? Thomegi. Philippians 4:13, I can do all things through Christ who strengthens me. Akarĩndĩ. Andũ aitũ rĩ matũthikagĩrĩria. No menya nĩ makena rĩ Alex Muthoni akehe ciringi 8. Oh, nĩigua kati. Niĩ appreciate-aga mũndũ wothe. In fact, mwĩtagwo Kamau wako igĩarauga, those words are so powerful. Kafuro, asante sana. Nice topic man. Kush. Mainana no ahingũraga kanitha gwitũ kũrĩa Kasarani every morning ahingũraga thaa 10 cia rũcinĩ na akabanga indo aranjĩra nĩ arathikĩrĩria nĩ arathikĩrĩria. Wow, hana andũ aingĩ mũno nginya maragia mwĩhoko. I'm happy to know next level ni direct provision. Pole sana man Kush, nĩ ũndũ wa kaũndũ kau ũgereire na wapenda sana. Etagwo Wangari wa Limuru. Nĩoĩ the next step after problems the provision. I'm reasoning together in a group of students of Hutiamundo University. That is Wanyoike. Na ninyendete Wanyoike muno. Ni ninyendete Wanyoike. I can take a bullet for Wanyoike. Maiko wa gatheti na atumia akere akire kundu gwetagwo gakindu. Na ni ithu athikiriirie. That's beautiful. Today is powerful. Ati my brother alisema sitameki kwa life yangu but kutoka leo nitafika my provision. Jimmy Kamso from Waithaka. How her provision ni haria hakiraniro. No mundu ndagecirie araruga kuma promise. Athie Provision. atahetokeire Problem. because it is a process. You get me? Yes. It's a process. It's a process. Na reke ngwire niki gitumaga uigue ati Jeremiah 23 no Thaburi 23 ati ona ngikahungurira mukuru we ndumata ya gikuo. Tuikanona koguo gukorwo Jehova ni muriithi waku ri nduraga kuhungurira mikuru ndumata ya gikuo. Biblia koiga ona ngikagerera mwaki-ini kana mai-ini ma muiyuro. You know, Tuthome. Abotige Wakarĩndĩ. Wakarĩndĩ gũtirĩ life hũthũ Ngai akwĩrĩire. No akwĩrĩte ona yaritũha arĩkoragwo nawe. So nĩ kũritũha. Arĩkoragwo nawe. Shadraka, Meshaki na Abedinego. Mũhangĩkonyore.
Mwitaga Abednego. Matiagire guikio mwaki-ini. No nĩ Ngai waingĩranirie nao Mwaki-ini. na arĩa amamuikagia rĩ nĩo makuire, nĩo maheire nĩnĩ cia mwaki. You got me? So problems You can face them all the times, but when problems comes ĩraga Ngai nĩtwaingĩra ngũri-inĩ eharirie athuna shati kũnja shati Ngai nĩtwaingĩra ngũri-inĩ Samuels ũrĩa ndegethia gekaingĩra njĩra-inĩ na rĩu haha Ngai mũkerwo mũfasten rĩu haha Ngai we wanjĩra ũguo na kerwo gathe mũcibi ndoimaga Amerika ĩgĩtubatubĩra igũrũ ngĩũria kaĩra mĩera athũkire no we hau nĩ mwĩragwo mũgathe twarirwo tũgathe na tũkĩrwo atĩ nyamũ ici cioima na igũrũ rĩ mũndũ eĩkĩre na ndakambe gwĩkĩra mwana ambe eĩkĩre rĩu acoke ekĩre mwana ngĩona tondũ tũkuhĩrĩirie matu-inĩ rĩ nĩ Ngai ũranjoya rĩu augĩra Ngai ndĩna mbia ndĩna nguo ngũrĩire nginya ciana ona ciakwa ngũrĩte nyingĩ nĩ njĩkĩrĩte ũcoke ũrege njage kuona Kenya tiga ithako rĩu wĩna na ndiroka gwaku Ngai ndiroka ũthamaki waku nĩguo gũka harĩa ndĩ ũthamaki waku ũke na ũthamaki waku oka gwĩkwo gũkũ thĩ exactly tore gwĩkagwo igũrũ nĩgetha tikamisi kũu niĩ ndimicaga igũrũ wa karendini tondũ ũthamaki wa Ngai kĩrĩ naguo nĩ waku ona hinya na gwakwa gwĩkagwo ũrĩa matu-inĩ gwĩkagwo so it's a heaven ndamisi kũu ngĩthi gwĩka atĩ ningĩ ndĩ bundi niĩ ndĩ bundi ngakithie Jesũ no oigire athi gũtũthondekera handũ tondũ arĩ carpenter gũkũ thĩ niona cukuru no hote gwaka njoke nyambate ngaikarĩrĩre Jesũ agĩaka hau nĩguo maica mekire atĩa uga nĩguo maica mekire atĩa agĩire cama coke atĩ ũnoge nĩ kũhuhia ithe gakarĩrĩra wamenya twambata matu-inĩ gũtigakorwo na atumia we shall be spirits and spirits have got no gender na nĩ ũndũ wa ũguo kana gĩtũmi kĩu nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu ndiganya ũndũ ũcio nyina niĩ ndigĩkoma rũtarĩ kanua agethio nĩ gacuhe between ũcio nĩ mũthuri wa bata mũno ndarĩ arahe maĩ ndarĩ kuo mũthĩ kinya komita mboni sana Kamau KJ Wagere thank you very much Kamau Bishop Sarimika after na kutambua sana Ebru Nyejes ucio nĩ wa Ebu that's very good Ebu no kume kĩndũ kĩega nĩ Nazareti geithia wa karĩndĩ mũno ageithĩka mũno Dereti nĩ njega ũmũthĩ no nginya njikie cia kaguku Moses kuma Subuki Moses ikia Yeye mdoga mutumia wake after wife kupata pesa alihama akaniwacha I went through hard times but now I am okay I even own a kadudu etagwo Tony wa Tops that's beautiful you get that's beautiful ona kuraikia turarikia tuna ndagika ta 10 uguo na 5 Bishop, you are being what you are is an insult to education system. However, people who said the system did not consider what God can do. Thũkaragia ũrĩa andũ mathomithĩtio tondũ matiani consultire magĩthondeka system niĩ nĩ nyendete athikĩrĩria aitũ mũno na tũkoragwo na athikĩrĩria kĩrathi kĩa igũrũ Hi Manku, salimia wa Karende ni Rusi Subukia Kabazi, you are what are so powerful. Very powerful. Namba yako ya thimũ nĩ weno mũthikĩrĩria wakwa ũrenda kũnyitanĩra arĩa maranjĩka namba yako ya thimũ nĩ weno 0723 905852
0723905852 na ndukahũre tondũ ndĩ wĩra-inĩ waikia kĩrĩa ĩrutaga Paul Waweru Paul Kuria Waweru wakarĩ ndĩngwĩre ũndũ ũmwe. Do you know something? Nĩ ũgakua rĩ nke ngĩkwĩre ũgakua rĩrĩa wa achieve vision ĩrĩa wĩ nayo wage gũkorwo ũcetete vision ĩngĩ. Rĩrĩa ngakinyanĩria kĩoneki ũtũragio muoyo nĩ kĩoneki kĩrĩa wĩ nakĩo tondũ Ngai nĩendaga ũka-achieve kĩoneki kĩu. Koguo kĩoneki kĩrĩa wĩ nakĩo nĩkĩo gĩgũtũragia tondũ Ngai ndangĩkuoya ũtakinyĩte kĩoneki-inĩ kĩu. No ngĩrĩkia ũhone ta wakinya horĩ ceta kĩngĩ nĩgetha ũikarange. Tiĩ gũthiĩ kwa Ngai na ihenya. Ndũkanaikara ũtarĩ na kĩoneki. Na nĩ kĩnene na ndũkanagĩe kĩoneki ũngĩhingĩrio nĩ mũndũ. Ndũkanagĩe na kĩoneki kĩa mũgate na cabaci. Gĩa na kĩoneki gĩa kũũni factory cia mĩgate na cabaci. Ũndũ ũrĩa no Ngai ũngĩka mwene. Ũndũ ũrĩa atĩ Ngai awĩka ndũkauga nĩ mũndũ. Kauga nĩ Ngai wekire. Na kĩandĩkagwo na namba nene kĩoneki. Nĩgetha nginya andũ othe marahĩtũka magathoma makoiga wĩ mũgũrũki. Na ndũkanetĩkĩra ũguo moiga. Ĩtĩkĩra ũrĩa wandĩkĩte kĩoneki. Because here no evil. See no evil. Speak no evil. Waigua director wa Nyoike akĩnjĩra atĩ niĩ ndĩ problem kũrĩ system ya gĩthomo. Nĩ gũthikĩrĩria akaigua mũndũ ũyũ rĩ korwo andũ nĩ mathomithie ta rĩu rĩ ndathomithagio ndĩ primary ngui-inĩ ya magego maigana njĩke atĩa namo. Ndio magũteithia magego ma ngui rĩ onakorwo nĩ ndeithagia magui rĩ magego ma ngui no rĩa njĩkaga rĩ ciũkanagĩra. Akuna ndũkĩrĩa andũ aya manyite ciugo ici especially ici wathoma cia mũico Isaiah 54 verse 15 to 17 atĩ Ngai nĩwe wombire mũturi wa ithitũ waigera ũrĩa ũturaga indo ciothe cia mbara nĩ Ngai wamũmbire na gũtirĩ kĩndũ o gĩothe ombĩte gĩa gũgũkĩrĩra gĩkagacĩra wĩra-inĩ wakĩo. Na rĩu nĩ igai rĩa ndungata cia Jehova. Ndũgĩtungate Jehova ta rĩu ũgatinda mũciĩ rũciũ handũ ha ũke kanitha kũrĩa Kasarani kũrĩa ndĩrathomithia. Nĩ ũrakĩra mũnene. Nĩwe kũndũ kũrĩa ũrenda kũndwara nĩ kuo ndĩrona tisa. Rĩu nĩ rũmenya kana nĩ Njoaki? Niĩ ndirathiĩ Njoaki. Niĩ ndĩ kanitha-inĩ rũciũ. Yatũine rwĩmbo rũrũ man kush. Konie. Ũrĩa andũ aingĩ mũno matũthikĩrĩirie. Na nĩ maigua. Na bata nĩ atĩ gũtirĩ mũguĩ wa mbara ũharĩrĩirio ũndũ mũthĩngũ ũkagacĩra wĩra-inĩ waguo. Yakamuhe, ni kumwele, ni kimako, yake, twale, haraya, nake.
Asante sana etagwo Karango wa Muraya Wakarinde githidi ndagwita etagwo gutire mugwe githidi ndagwita githidi arikia wira areo vendiraria mumenya ngoragwo ndi MC mũru mũno mayoro niĩ nĩ MC ya mohiki magongona ma ngurario na ma rũracio nongega mũndũ wa gũthikĩra mũndũ wanyu tondũ ndarathiaga kanitha nĩ ndĩhagwo ngamũthika nĩ nyitithanagia mohiki niĩ na ndĩna certificate from the government of Kenya ona handũ rangĩ ndĩrathiĩte ndĩronire kuorio atĩrĩrĩ mathiko-inĩ he mũrũgamĩrĩri wa thirikari ndĩrarũgama ngĩrũgamĩrĩre thirikari Mankusi ena rigo tukiina gutire mugwe wa bara nike tugwikaga tondu utigete we sawa rĩrĩ nĩ andũ manjĩka ũru ko thimũ-inĩ wai hau mũndũ ahe ciringi 4 atũrĩkie Mankusi na ndeka ithatũ njo mwanya thiroka Samson Megaita James nĩ akũgeithia mũno Nimesalimika Samson Megaita James kuma kũrĩa Gathega na geithie wa Sila ni wa Ithira geithio wageithio nĩ Muriuki kutoka Nyeri. Thank you very good gaga koimothoni Hĩndĩ nginya nguo ciakiria koimothoni ya mabura. Yes, hello. What's up? How are you doing? Good. Ina beer? Isi ni gozi ya beer. Tulie siya ni beso raza ya No. Alisa charge. Hey, how are you doing, guys? You're cool. We were at mukiruta wira adogi mu mama MC. You know I was an MC at an event. Yeah. How do I look? You look cool. Ti mai ithiti. No, thina ni atiriri. Ndarehitwo tene. Gutire ndwe rutaga wira urihetwo tha icio ndwe riu auga ũguo nĩgetha your wife aigue arĩte mbeca icio. I'm single. Hi Wakaresh. Poa. How are you doing, baby girl? Fiti mambo. Uko fiti? Good to see you. Good to see you too. Nona kire tuongerea ya kato kuda kude. No kuda gari ni tigia kire tuge kuda. Alafu na dukatana makire muhono kuda. Ona kari arumarume. Arumarume. Yes. Hi Pastor Bishop wa Bishop Kane Apostle. Joy Center. Maternity. Hi maternity. Hi maternity guy. Thigĩrĩria kothe mũgoka kũrĩa Joy Center tũkoragwo harĩa thutha wa maternity harĩa Kasarani. Roga kũu ũrĩa thimũ no ngwĩrĩra arĩa tũrĩ nĩ ndwa mũndũ kĩra directions Uru waku na mũhothi abo thikĩrĩria ũrĩa ndandĩkĩrwo message nĩ mũndũ ũmwe. Apparently Bishop, no one in the midst of my senior can measure to your wisdom. Aya. We are preparing a policy for the county government of Kiambu. Aya. And I ask to reason to you so as to get the in-depth of your wisdom. You have made me very happy. Wow. Please. Nĩugaritwa. County government of Kiambu. Tiga kwenda kumenya no. Kare governor. Tiga kwenda kumenya no. Tondũ urenda kumenya no nĩgetha rĩu ũikie mũkũro gĩtharĩ-inĩ. No, but aragathie gĩtharĩ. But Bishop, wisdom yaku nĩ njega mũno. Share with us. Nema. Ũkaga gũcagacia. We. Tumia kanua kau. Oka na magui na magui no wĩna akiri ũngĩmũthikĩrĩria. Ũkoraga nja tũminjĩtie maĩ wega hanini. But Wakarindi, you're not from Kiambu. Ũgoka kũnyũrũrũka. Yes. Wakarindi nĩ ma Embu. Mathire Embu. Wakarindi mathire Embu maigatwo nĩ baba. Amani. Seriously? Yes. Gucia jongwa. Baba kũrĩa Nyĩrĩ. Baba aikirie ihiga rĩkĩgũthara nyũmba. Mamu awe nyũmba akĩũria no ũcio ũtarĩ na hakiri. Wakarindi akiuga nĩ baba. Makũrire mũthenya ũcio. Azama. Makũrire mũthenya. Acha, mina yoda Kamonde. Naigua rĩu. Nona rĩu. You are in love with Kamonde. I'm not really. Tutigatirwo Nyĩrĩ ithuĩ. Mĩgatirwo kũ. Gũtirĩ kũrĩ tũingatĩtwo. No kwanyu gĩcagi-inĩ kũ. Witũ. Gĩcagi kĩrĩ Nyĩrĩ no mũciĩ nĩ Embu. To ni kona gĩcagi tukaraga Westlands na bado kũ mũciĩ no kũ gĩcagi. Kũ.
Gicagi West. Ni West. Muthikiria thaa ici tiga toritu kuria Kaboko jotarĩire andũ aya Ngai ndina comeback kai my bishop ndatorio gĩthemba Karibu jambo. Asante sana Wakarede. Thikiria musi on Monday. Okay, bye. Kinyitwa mathaa merĩ mahutia person. Ina mũgithi ma na medikuona gogo riu no nage gukwanika ati uri